Waaki wa ndemu ya Karimenu ugukorwo uri wa kiguni kuri aikari a matura matiganite kaunti-ini cia Kiambu, Nairobi na Kajiado kuona thina wao wa kuona kihonia. Matura maya makoretwo na maai maria kaingi matahingagia mabataro ma andu micii-ini, biacara-ini na iganda. Tauni ya Thika ndikoretwo ithabu-ini ria matura maria mekugunika na maai ma ndemu ya Karimenu, undu uria utumite Aikari morie thirikari imecirie ugai-ini wa maai maya. Katugaga ati nio tauni iria nene muno thiini wa Kiambu, andu aingi maimite Nairobi makagura cia guku Thika, uguo marutaga wira Nairobi magoka gukoma Thika, na ni undu wa undu ucio population ya Thika ni ingihite muno. Kuringana na mubunge wa Thika tauni Patrick Wainaina, thina wa maai ukoretwo ho kwa ihinda iraya, na kuona gicigo giki gikoretwo gigikura na ihenya maai maingi ni megubatarwo, akiongerera ati kuri miena imwe yagaga maai fiu kwa ihinda iraihu. Tuona thina munene wa maai, urakora ni kwi andu matonaga maai even in 1 week managa maai muthenya umwe. Wainaina augite ni anyitanire na honge itiganite thirikari-ini igiri-ini riake ria kuona kana Thika ni gwikirwo itari-ini ria maai maya. Maranidi o muberethi wa mbeca nini muno tukirirwo maai handu hetagwo Kisiwa, na maai mau haria Mary Hill twina kinya mbeca cia guthondeka uhoro wa kana kiganda gia kumathambia tugumathambiria haria hetagwo Mary Hill, na gutiri ndugi turenda. Icera-ini ria umwe uyu, Minister wa ugitiri Fred Matiang'i na murunawe wa maai Simon Chelugui ni magathiriirie waki uyu na makaruta kiraniro gia gutigirira ati ni wahinga na ihinda riria riagiriire. Maugite ati muthingi wa ndemu ya Karimenu ukahandwo ni President Uhuru Kenyatta. Handu-ini ha Inoro TV, njitagwo Gladys Wanjohi.